Gĩgũtũma tũithuĩ ta Akristiano arĩa twĩtĩkĩtie, na to gwĩtĩkia tu, gwĩtĩkia wĩtĩkio ũrĩa wa ma tũraũbatara nĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũngĩtũteithia atĩa? Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria ũnyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩgayana maũndũ merĩ matatũ, na oho no ũnyitanĩre ithuĩ nginya kũrĩa mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, tũkĩrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, nawe ũgĩtwĩra ũranyitanĩra na ithuĩ ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya. No mbere ndaya tukimenye Pastor Mwatha agĩtariĩ atĩa. Good morning. Morning. Tuikaga mwega ndageithagia rĩmwe. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno Nĩguo. nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ndĩ mũhonoku biũ na ndĩ mũhiri na Roho Mũtheru na ndĩ na wĩtĩkio Nĩguo. wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ha marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha Kim Kim, na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtuĩka kĩrathimo harĩ muoyo waku, roho waku na mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha twarie ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma, tondũ andũ aingĩ nĩ mathamĩte kuma wĩtĩkio-inĩ ũrĩa wa ma makarũmĩrĩra morutani marĩa matarĩ ma ma. Na nĩkĩo nĩ njũkĩte njihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, so that we, nĩgetha tũhote gũcenjia andũ aitũ, tondũ ona tũrĩ oho gwĩ ciana ciraciarwo, tũrĩ oho kwĩ andũ marauma cukuru, na mangĩkora maũndũ marĩa mathũkĩtio ma Ngai, megũikara ũguo na finally magatua gũtirĩ Ngai. No wega wa Ngai nĩ atĩ nĩ okĩragia andũ na nĩ okĩragia mũndũ ta ũrĩa okĩrĩtie Gideoni hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mahinyĩrĩirio mũno nĩ Amidia, kana ta ũrĩa okĩririe Samsoni hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mahinyĩrĩirio mũno nĩ Afilisti, kana ta ũrĩa okĩririe Daudi hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mahinyĩrĩirio mũno nĩ Goliathũ, nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke kanua ka Ngai, atekwenda kũmenya ũhoro wa ndini, atekwenda kũmenya ũhoro wa ũrĩa andũ maugaga, no amenye ũrĩa Ngai arauga we mwenyewe. That's why I'm here. So full of the Holy Ghost. Amen. Karibu sana. Asante sana. Na ona tukĩaragia ciĩ wĩtĩkio rĩ, ngwĩciria tũkũhau ngwĩtĩtwanjĩrie harĩa ha wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria thĩinĩ wa thabarĩ ya mũtũrĩre. Thĩinĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa Kristo. Tondũ ona kiugaga nĩ iugaga atĩ harĩa Hebrews 11, without faith it is impossible gũkenia Ngai, atĩ ũtarĩ na wĩtĩkio nĩ hinya nĩ hinya mũno gũkenia Ngai. Gũkenia Ngai. Tondũ wĩtĩkio noguo ũtũmaga Ngai akene. Ngai ndakenaga tondũ nĩ wehoa kĩremba. Ngai ndakenaga nĩ gwĩkĩra kũmenya gwĩkĩra nguo ndaihu. Ngai ndakenaga nĩ gwĩkĩra kara. Ngai ndakenaga nĩ kũnyita mũthĩgi wa kũhunjia. Ngai ndakenaga nĩ gũkorwo wĩna gĩthii. Ona ndakenaga nĩ kũhota kwaria ciugo ũtigithũkanĩtie wega. Ngai akenaga nĩ tondũ wa mũndũ kũgĩa na wĩtĩkio. Na nĩkĩo Ahibirania 11 mũraini wa 6 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hinya mũno mũndũ gũkenia Ngai atarĩ na wĩtĩkio. Na arĩa othe mokaga kwĩ Ngai nĩ wega mamenye Ngai nĩ atũraga na Ngai ekuo na Ngai akenagio nĩ gwĩtĩkia. Na nĩ ariwandaga. Na nĩwe great rewarder kũrĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie, kana nĩwe icokio rĩrĩa inene mũno kũrĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Kwanja hau ndĩhendete mũno. Niĩ ndathi kũhoya, ndithiaga kũhoya Ngai ahe ngari, ndihoyaga Ngai ahe nyũmba, hoyaga Ngai anjĩhe we, tondũ we nĩwe icokio rĩrĩa inene mũno harĩ mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie. No anyita ũhoro ũcio. Na rĩu rĩ, matukũ-inĩ marĩa tũrĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ matigĩte kũhunjĩrio ũhoro wa wĩtĩkio na makahunjĩrio ũhoro wa maũndũ matangĩmateithia, na noni tũkagĩa na andũ nginyagia mareita ona metĩkĩtie, angĩ makeyũraga ona metĩkĩtie, angĩ makamena Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩmwĩtĩkia, tondũ ũhoro wa gwĩtĩkia he kũrĩa umaga. Na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩ kĩĩ, wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Jesu e gũkũ thĩ augire atĩ ũhoro wa wĩtĩkio, Roho Mũtheru arauga atĩa ũhoro wa wĩtĩkio? Ũthiaga kanitha nĩkĩ? Nĩgetha ũkanyitithanio ũhikie, nĩgetha waciara mwana akabatithio ĩ, kana nĩgetha ũgathikwo? Nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩre tene? Ũthiaga nĩgetha ũige wĩtĩkio ĩ, kana ũthiaga nĩgetha kaburi gaku gakanererwo na kaitere na karathimwo, kana ũthiaga nĩ tondũ ũtũranie na Kristo? Nĩ kwĩ andũ don't care tani. Niĩ I don't care. What do you mean? I don't care because I care less. Tondũ wa rĩrĩ, greater is he who is in me. Kũneneha nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ ũrĩa wĩ thĩ. Na hĩndĩ ndamumenyire Jesu rĩ, nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, gũthi gwakwa gwa kanitha kana kũrũmĩrĩra ndini fulani rĩ, no gũkorwo gũtarĩ na bata mũno ta kũmenyana nake Jesu, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩte kũmenyana na Jesu, No nĩ makamenyana na ndini, makamenyana na kĩbatithio, makamenyana na kũminjaminjĩrio maĩ, Makamenyana na kũminjaminjĩrio maguta, makamenyana na gũkua tũmaguta na kĩmondo, no matimenyanĩte na Kristo mũrũ wa Daudi ũrĩa ũikaraga ngoro-inĩ citũ, atĩ karumbeta kangĩhuhwo ithuĩ no gũthiĩ. Wandirikania harĩa kĩrĩkanĩro nĩ oririe, nĩ Jesu oririe, nũ oririe andũ maugaga ndĩũ. Imagine angĩũka rĩu Jesu angĩũka tu randomly thaa ici, Thaa ici. anjie gũcera gũkũ thĩ. Ake akũrie atĩ andũ maugaga ndĩũ. Au. Kana ratiga andũ, we ugaga ndĩũ. Rĩu niĩ no hote kũmuga tondũ niĩ ndĩ mũĩ, Rĩu, no andũ mangiuga na atĩrĩrĩ, imagine, rĩu rĩu no ũrĩtie andũ. ngũcokeria hau, andũ mangiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe kĩgongona kĩrĩa ũtwaragĩrĩria, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ta reke tuone maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwanjia atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩkĩ? Ũtũthomere thĩinĩ wa Hibrania 12. Ah, is it Hibrania 12 or 11? Hebrews, eh? Hebrews. Hibrania rĩ, nĩ ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩirwo andũ a Yahudi. Na nĩ Ahibrania nĩ arĩtie ũhoro mũno wa wĩtĩkio. Wa wĩtĩkio. Yes, Na 12. Na Hibrania rĩ, andũ arĩa mangĩenda gũthoma ũhoro wa wĩtĩkio mũno matekwenda kũũra rĩ, no nyende mathome ibuku rĩa Hibrania. Ĩhĩ, nĩ 11 mũraini wa 1. 11. Mũraini wa mũraini wa 1. 1. Gĩakwa kĩroiga atĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ itiganĩte. Ĩĩ, nĩ ciũranagwo. Rĩu rĩ, gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. No nĩ ta nĩ tũthi kahora, atĩ gwĩtĩkia rĩ, nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. Na kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga rĩ, marĩ ho. Atĩ na kũmenya na ma maũndũ marĩa tũtonaga, maũndũ macio meho. Koguo Bibilia nĩ yakwĩra gwĩtĩkia nĩ kĩĩ. Ndũrabatara kũrũgarũga, ndũrabatara kũkaya. Bandĩko marauga atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia nĩ kũmenya na ma maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. Wĩtĩkio rĩ, ta reke ngũthomere yakwa. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma. Ũndũ wothe wĩrĩgĩrĩire, wĩtĩkio nĩguo ũkwĩraga ũndũ ũcio nĩ wa ma. Angĩkorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire kũhona, ndũrabatara kuuga maũndũ maingĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kana ndĩ na ma ndĩ mũhonu. Wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia. Koguo kĩndũ kĩa mbere, wĩtĩkio nĩ kĩmenyithania kĩa maũndũ marĩa tweregereire atĩ nĩ mama na gũtirĩ hĩndĩ matakahinga. Kwĩ mũndũ ta rĩu ũratũthikĩrĩria na nĩregereire mũthenya ũmwe no agatherema. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ ma thĩinĩ-inĩ witũ, ti ũndũ ũthiaga kũgĩra, nĩ ũndũ ũiguaga thĩinĩ wakwa, I have to make it in life. Tondũ wĩtĩkio nĩ kĩmenyithania kĩa maũndũ marĩa tweregereire nĩ mama na gũtirĩ hĩndĩ matakahinga. Koguo angĩkorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire kũhona, nĩ ũiguaga ona andũ makiugaga ũcio nĩ witũ na Ngai, nĩ ũiguaga thĩinĩ waku no ũgũcoka mawĩra-inĩ maku. Ndũrabatara mũndũ oke agũthathae, ndũrabatara mũndũ oke akũringaringe, ũrabatara kũigua na thĩinĩ, tondũ wĩtĩkio nĩ pointer, wĩtĩkio nĩ kĩmenyithania. Ta rĩu mũndũ wothe ũhonokete nĩ oĩ biũ, ona angĩkorwo kanitha-inĩ wao nĩ mũingate, ona angĩkorwo ndini-inĩ yao nĩ mũingate, nĩ oĩ nĩwe, nĩ atĩ kĩmenyithia kĩrĩa enakĩo nĩ atĩ ena wĩtĩkio, na ena Kristo Jesu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũmenya. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa wĩtĩkio, noni nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio na gwĩtĩkia. Na hau andũ aingĩ nĩho moragĩra. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, faith and believing. Believing rĩ, ĩrĩ ũtiganu na gwĩtĩkia. Na gwĩtĩkia rĩ, ĩrĩ ũtiganu na believing. Ah, ũtiganu wĩ ha? Ũtiganu nĩ kũrĩa ciumaga. Tondũ faith rĩ, yũkanagia na kũigua kũringana na Romans 10 mũraini wa 17. Wĩtĩkio ũkanagia na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngũcokera kaingĩ rĩngĩ. na ka-, aha. Wĩtĩkio ũkanagia Na na kũigua. kũigua. Na kũigua kĩ? Na kũigua na kiugo kĩa Ngai. Koguo ndũngĩtigithũkania wĩtĩkio na kiugo kĩa Ngai. Bas, wĩtĩkio wothe ũrĩa wa ma ũkoragwo umĩte kiugo-inĩ. Ũndũ wothe ũhunjagĩrio ũkerwo ĩkona nĩgetha Ngai ĩkĩona, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũũrora maandĩko-inĩ na ti marĩa makũrũ, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩatuĩkire ĩĩ na gĩgĩtuĩka amen thĩinĩ wa Kristo Jesu. What do you, okay. Horera, tũthiĩ kahora, twĩ kĩrathi. Na Ngai tũ nĩ twacamũragĩrwo twĩ cukuru. Aya, ũige ti kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ĩĩ, ti kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, gĩtuonagĩrĩria Kristo. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, gĩtuonagĩrĩria Mwathani. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, kĩaragia ũhoro wa Jesu, gĩtiaragia ũhoro wa noni. Kĩaragia ũhoro wa mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo Jesu oka oririe, ariũka rĩ, oririe andũ arĩa mathiaga Emau, na akĩmahingũrania meciria, makĩhota kũ understand maandĩko marĩa mandĩkĩtwo nĩ Musa na anabii othe, na marĩa mandĩkĩtwo nĩ Daudi, marĩa megiĩ Kristo thĩinĩ wa scriptures. No, no, tũgĩthomaga nĩ ũndũ wa tũgĩthomaga nĩgetha gĩtũteithie gũtaũra Kristo thĩinĩ wa, kana gĩtũteithie gũtaũra Biblia, New Testament. Tondũ gĩothe kĩarĩtie ũhoro wa New Testament. Gĩtiarĩtie ũhoro witũ. Kĩrongoragĩria Gũciarwo, gũka, kuoneka kwa Jesu Kristo na history yake, family yake, na na maũndũ macio mothe, na kũrĩa kauma, agaciarĩrwo kũ, nĩ atĩa gũgakorwo gũkĩhianĩka, akahiana atĩa, ageka atĩa, akamenyeka atĩa, maũndũ macio mothe, agakua atĩa, agacaba atĩa, maũndũ macio mothe me kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Tuona twakinya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ, maandĩko makauga atĩrĩ, rĩu wĩtĩkio rĩ, ũrĩa wa ma rĩ, ũkanagia na kũigua, thĩinĩ wa Romans 10 mũraini wa 17, na kũigua kiugo, kũigua na kũigua na kiugo, tondũ wĩtĩkio no ũke, no ti wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Ta rĩu ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, noni ũkoragwo na mĩwanu, tondũ tata wanyu arĩ na mĩwanu na arĩ mũroge, kĩrĩa ndakũhe ti kiugo, nĩ ũgũrũki ũhiana kiugo. Rĩu ũngĩtĩkia ũguo, ona ũngĩgĩa kana ũkuga nĩ kwanyu gũkoragwo ũguo, mũndũ wothe wĩtagwo noni akoragwo na maitho mana, akoragwo no kinya ĩkĩona, ndahikaga, ndaciaraga, ndaikaraga kwa mũthuri, maũndũ macio mothe matumĩte kwĩĩtĩkio, tondũ rĩrĩa twetĩkia Kristo tũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, ma tene magathira, tũgakorwo na mangĩ merũ. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩ, wĩtĩkio ũkanagia na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Nayo believing ndĩũkanagia na kũigua. Believing nayo yũkanagia na Believing, kũringana na Romans 10 mũraini wa 9, 10 mũraini wa 9, yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩtĩkia na ngoro yake, ũngĩkorwo tu na ngoro wĩtĩkie, wĩtĩkie atĩa? Atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte, we nĩ wahonoka. Kana nĩ watuĩka mũthingu. Automatically. Ĩ, gũtuĩka mũthingu rĩ, ti kũgwa ũgaragare, nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Wĩtĩkie ũguo tu, noni, ũtekuongerera, ũtekũrutaruta. Worio nĩ mũndũ kauga, "Ũratheka nĩkĩ?" "Tondũ Jesu nĩ ariũkirio." No nĩ Ngai kuma kũ? Kũrĩ arĩa makuĩte. Wetĩkia ũguo, noni, kĩrĩa wĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku, ũgĩaga na gwĩtĩkia, ũtuĩkaga mũthingu, Ngai agũtuĩkaga mũthingu, ũcoke umbũre na kanua. Oh, okay, no nginya umbũre. Ĩ, umbũre atĩa? Ti umbũre wĩ mwĩhia na mwanyona. Nĩguo. Karwĩmbo gaitũ. Nĩ kwĩ mũndũ ũngĩkĩina karwĩmbo no ndarĩ na ũmenyo, tondũ we akĩonekaga rĩ o Karwĩmbo mwĩhia kau ononeka. nĩtũkendete No mũno. rĩu, no rĩu onokorwo nĩ mũkendete rĩ, nĩ kahĩngaga, tondũ ti kama. Niĩ ndirĩ mwĩhia ona mwanyona, ndĩ mũthingu mwanyona, tondũ Kristo nĩ anduĩte mũthingu. Amina. No ngwĩciria kandĩkĩtwo ũrĩa tuigaga rĩrĩ, tondũ tũrĩ ehia na twaciarirwo mehia-inĩ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ũmenyo ũtokĩte. Ndio nĩguo kandĩkĩtwo. Kandĩkĩtwo rĩrĩ, rĩrĩa ũmenyo ũtokĩte. Ta rĩu kwĩ billboard ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Ukimwi ni hatari, inaua." Ũmũthĩ gũtirĩ billboard ta ĩyo. Ũmenyo woka rĩ, ukimwi nĩ wareducirwo, ũgĩkorwo ndũragaga mũndũ, ũgĩtuĩka chronic disease. Naguo mehia rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ maugaga ũguo na makerwo, "Tigai cucucucu, tigai njohi, tigai kĩna, nĩgetha mwĩtĩkĩre Kristo," na magĩtiga. No tũkĩhagia o mũthenya, Pastor Mwatha. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mehia nĩ kĩ. Mehia nĩ kĩ? Mehia? Yes. Mehia nĩ ũndũ wothe wĩka ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mehia rĩ, ti gũtharia, kũringana na Rĩrĩ, ona maandĩko. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũrehenia. If we say we have no Content sin, ĩyo rĩ, we are ti ithuĩ dead. tweragwo. No. Nĩ andũ arĩa mahunjagĩrio hĩndĩ ĩyo matetĩkĩtie na marĩ Ayahudi, na maugaga atĩrĩ, nginya nĩ merĩte Jesu thĩinĩ wa John 8, "Ithuĩ tũtirĩ twehia ona rĩmwe." Jesu akĩmera, "Angĩkorwo mũtikĩrĩ mwehia rĩ, mũtikĩrĩ ciana cia Iburahĩmu." See us, na mandĩrĩ thĩinĩ wanyu. Na No? No, kauga atĩrĩrĩ, nĩho John augaga atĩrĩrĩ, mũngiuga mũtirĩ mwehia rĩ, ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ Thĩinĩ wanyu. Wanyu. Nĩwanyita? Na nĩ kũrega mũregete ũhoro wa Kristo. Koguo nĩ aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrauga mũtirĩ mwehia, tondũ mehia nĩ kĩ? Mehia nĩ kwaga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Mehia ti gũtharia. Gũtharia nĩ maciaro ma mwĩrĩ, na mũndũ wothe na I'm lost. I'm lost. Come, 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 nĩ ngũgweterera. Worĩra ha? Aya, mehia nĩ kwaga Kwaga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrehanagĩrĩria ũhonokio. Gũtharia nĩ? Gũtharia nĩ maciaro ma mwĩrĩ, kũringana na Galatia 5 mũraini wa 19. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, namo maciaro ma mwĩrĩ nĩ moĩkaine o wega, na nĩmo maya: ũmaraya, gũtharia, ũiru, ngarari, rũmena, njukũ, kũrogana, kwaga gũthera. Agakinya na verse 19 akauga, na mangĩ ta macio. Na macio mothe arĩa mamekaga matingĩhota kũgaya, ti kũingĩra, matingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai. Mũndũ makaingĩra no matikagaya. No makorwo me ũthamaki. Ta rĩu nĩ already wahonoka, wĩingĩraga ũthamaki-inĩ, wanjagia gũthamakĩra Jesu wĩ gũkũ, wanjagia gũthamaka na Jesu wĩ gũkũ. Okay. Na matingĩhota kuona, matingĩhota kũgaya, tondũ ũthamaki wa Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Bibilia kiuga ũhoro wa kũgaya rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ? Ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ thayũ na ũthingu na gĩkeno thĩinĩ wa Roho Mũtheru. No anyita ũhoro ũcio? That is the kingdom. Koguo matingĩhota kũgaya ũthingu, matingĩhota kũgaya thayũ, matingĩhota kũgaya gĩkeno thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Maikaraga marĩa mboeku, onokorwo marĩ kwa Ngai maikaraga tondũ mathikĩrĩirie ngauti. Wonage makanitha-inĩ maikarĩte tondũ mathikĩrĩirie ngauti, ĩ tondũ matirĩ na gĩkeno kĩa Roho Mũtheru. Maikaraga ta andũ matukanĩirwo tondũ matirĩ na gĩkeno. No wĩtĩkio ũkanagia na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũgetĩkia atĩa? Ndĩ mũthingu ona mwanyona. Haya, tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria na Pastor Mwatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma, na tũtingĩkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio tũtekũhungura thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na gũtaũkwo mũno nĩ kĩrĩkanĩro, tondũ tuguo wakĩigua, wĩtĩkio ũkaga na kũigua kaingĩ kaingĩ na kũigua kiugo kĩa Ngai. No ngũmenyithie ciĩgiĩ Tulivu Gardens kũrĩa mwena wa Sagana, ũkĩreherwo nĩ Uwezo Land Limited. Na broti ici ciĩtagwo Tulivu Gardens kũrĩa Sagana, i kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua Dual Carriage. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũkenderio na ciringi 550,000 ũkĩrĩha kashi, no ciringi 600,000 ũkĩrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha o kahora, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Broti ici nĩ iriganĩtie na dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary na wa secondary wa Ngothi. Nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. No mahũrĩre thimũ kũgerera 0792 444 222, 0792 444 222, kana 0711 082 081, 0711 082 081, kana ũmacerere wabici-inĩ ciao kũrĩa taũni ya Ruiru, nĩ harĩa kũng'ethanĩra na Gakĩndũ House, ngoroba ya kerĩ, me room 201, kana Ruai taũni, kũng'ethanĩra na Quickmart Supermarket, Posta Building, ngoroba ya mbere. Uwezo Land Limited, taking you home, magĩkũrehera Tulivu Gardens kũrĩa mwena wa Sagana, buroti njega mũno makĩria. Tũgũthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio. Nĩ tũthomire Ahibirania kana harĩa Hebrews 11 verses 1, na tuiga wĩtĩkio nĩ kwĩtĩkia maũndũ marĩa matarĩ ho tũgĩtĩkia ta meho. Na Pastor Mwatha no arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũki thuma harĩa he kĩndũ gĩgwĩtwo mehia. Na ngoria atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, o tũraugire nĩ tũhetwo maathani 10, ndũkaneke ũndũ, ndũkaneke ũndũ, kana maathani ma mbere matano nĩ ndũgũ itũ na Ngai, maya mangĩ nĩo tũikaranagia. Maũndũ maya ũrĩa mekaga rĩ, matweheragia, nĩ gũtũraihanĩria, matũraihanagĩria na Ngai, kana tũheagwo mawatho maya nĩkĩ Mawatho maya- angĩkorwo ti mehia? Mawatho maya mothe rĩ, maheanĩtwo rĩ, maathani, reke njuge nĩ maathani. Ĩĩ rĩ, no nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmahingia, ona ndĩra ũrĩa marĩ a mbere matiahotire. Mothe Jesu Kristo nĩwe wamahingirie, na nĩkĩo augaga, "Ndinoka gũthengia mawatho ma Mutha, ndoka kũmahingia." Kũmahingia. Kũmahingia nĩkĩ? Tondũ noni ndangĩahotire kũmahingia, no rĩu Jesu agĩũka akĩmahingia, na maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo kinyume na ithuĩ rĩ, akĩmabuta, akĩmeheria, agĩtũhe ũndũ ũmwe: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa ũrĩa wĩyendete we wĩyendete. Mwenyewe. Tondũ ũcio no ũhote, nĩwe ũgũtua itua nĩ ngwenda noni, nĩwe ũgũtua itua nĩ ngwenda Pastor Mwatha. No wambe Kim Kim. wĩyende. Ĩĩ, no wambe wĩyende, wĩtrain kwenda andũ arĩa angĩ na kwamba kwĩyenda. Wona wĩyenda rĩ, nĩ ũkũhota kwenda andũ arĩa angĩ. So thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, Jesu akĩmahingia, no thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku kwĩ maũndũ ateheririe, na maũndũ macio ateheririe rĩ, wahonoka rĩ, ti kuga ndũkũrora noni, ndũkũrora Pastor Kim Kim ũmwĩrirĩrie. Nĩ ũkũmwĩrirĩria ona wĩ mũhonoku na wĩna kara, ona wĩ mũhonoku na wĩitĩrĩirio maguta. No icio nĩ atĩrĩrĩ, Bibilia ĩkauga nĩ tũhetwo matunda ma Roho Mũtheru ma gũtũma tũhote kwĩrigĩrĩria maũndũ marĩa maumanaga na mwĩrĩ. Ti kũmakũma, nĩ kuga noni nĩ mũthaka no ndingĩagana nake. Pastor Kim Kim nĩ mũ handsome no ndingĩciria ũguo. Ngwĩciria meciria marĩa matheru, marĩa makinyanĩru, marĩa me gĩtĩo na marĩa ma riri. Koguo nĩ tũhetwo choice kana twĩna Yes, nĩ nĩwe tũhetwo- wĩtuĩre ĩĩ, matua nĩ maku. ũhetwo itua rĩa gwĩtuĩra kũringana na ũrĩa Kristo, tondũ ti kũboco tũbocagwo gũkorwo gwĩ kwa Kristo. Kristo ndatũbocaga atĩ nĩgetha tũikare tũrĩ atheru. We nĩwe ũtũtheretie, atũtheria, agacoka agatũigĩrĩra handũ kĩrĩma-inĩ, agatwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha tũtikahotwo nĩ thũ cia thĩ ĩno. Haleluya! No rĩu nĩ tondũ wa andũ kũhunjĩrio ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa muogomu rĩ, andũ aingĩ nĩ kũgeria mageragia gũikara kwa Kristo. Andũ aingĩ nĩ kũgeria mageragia kũhoya Ngai amarathime. Tondũ matiũĩ, tondũ ũhoro wa wĩtĩkio rita rĩa mbere kũ-introduce gũkũ thĩ wa introducirwo nĩ Ngai mwenyewe, tondũ thĩinĩ wa Agaratia 3, na ngwĩciria nĩ gũtũthomera hau mũraini wa 8, ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai agwatire kũmenya atĩ nĩ akanyitithania andũ a ndũrĩrĩ na wĩtĩkio ũrĩa wa ma, ndeto ĩyo ambire kũhunjĩria mũndũ wĩtagwo Abrahamu. Agaratia 3 mũraini wa 8. Ambire kũmĩhunjĩria Abrahamu atĩ Abrahamu, nĩ ndĩrenda kũrehe noni, nĩ ndĩrenda kũrehe Pastor Kim Kim, nĩ ndĩrenda kũrehe andũ a ndũrĩrĩ. Agaratia 3 mũraini wa 8 na 9. No ta tũthomere. Ĩraiga atĩ na tondũ maandĩko marĩa matheru nĩ moigĩte o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu na andũ a gwĩtĩkia rĩ, na maandĩko macio nĩ mahunjirie Ibura Nĩ amahunjĩirie. Nĩ mahunjirie Iburahimu ũhoro ũrĩa mwega o kabere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũcio nĩ Abrahamu oka ahunjĩrio nĩ Ngai. Ngai atuĩka pastor wa Abrahamu, Ngai atuĩka bishop wa Abrahamu, Ngai atuĩka apostle wa Abrahamu. Amwĩra, he ũndũ ndĩrenda gũkũhunjĩria, brother. Amũhunjĩria, amwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, ti tondũ wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, twĩna andũ mareita tondũ merirwo Ngai nĩ ekũmarathima, makĩrehe nginya meko atĩ maigĩrĩre mathabahu-inĩ nĩgetha mathabahu mamarĩrĩrie, makĩigĩrĩra nginya kĩ, makĩrehe indo ciao, makĩaga gũcihũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire, makĩskamwo, tondũ wĩtĩkio ũyũ wĩna ũhoti wa gũscam mũndũ ũngĩkorwo ũteoĩ. Toguo ndĩrakũhunjĩria ta rĩu niĩ, mũndũ ndangĩnjĩra atĩ, Pastor Kim Kim, Ngai nĩ egũkũrathima, tondũ Ngai ũhoro wa kũrathimana noni ambire kũhunjĩria Abraham na akĩmwĩra Abraham andũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo, ti tondũ kwĩna Kristo, tikarathimwo nĩ ũndũ waku as far as nĩ wetĩkia ũrĩa Ngai akwĩrĩte Abraham. So automatically nĩ tũgaĩte kĩrathimo. Automatically tũrĩ arathime. Koguo niĩ ndokĩra rũcinĩ njugaga mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ okĩra. Ndihoyaga Ngai ndathima mũthenya wa ũmũthĩ. A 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 a, tondũ kũrathimwo ti kũgĩa ngari, kũrathimwo ti gwaka nyũmba. Ndanona mũndũ agũrĩte ngari agathiĩ kilomita 1 na agakua, ĩkahũra na ĩgakua. Koguo kũrathimwo ti nyũmba, kĩrathimo nĩ power ya gwĩka ũndũ ũngĩ mũndũ atangĩhota gwĩka. Uga amen hau. Kĩrathimo nĩ kũgĩa na ũhoti wa gũtaũra maandĩko ta ũguo ndĩrataũra, mũndũ ũngĩ atangĩhota gwĩka. That's a blessing. Na nĩkĩo Ngai arera Abrahamu atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo. Rĩu wĩtĩkio ũrĩa wa ma-rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngwĩrire kaũndũ, ndakwĩra nĩ kũrĩ ũtiganu wa wĩtĩkio, na believing believe and faith. And faith. Breathing rĩ yũkanagia na ngoro. Ngoro ya mũndũ yothe nĩ ĩhetwo ability nĩ Ngai ya kũhoya kana gwĩtĩkia kĩndũ fulani, no kĩu wĩtĩkĩtie nĩ kĩrĩ anja, tondũ believing nĩ gwĩtĩkia na ngoro yaku Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Wona wetĩkia ũguo, Ngai agũtuaga mũthingu automatically, either kana nĩ ũkũrĩraga kana ndũkũrĩraga, kana nĩ ũgũcayaga kana ndũgũcayaga, ũgatuo mũthingu. Ũgacoka ũkaumbũra. Ũkaumbũra atĩa noni? Ti ũkaumbũra wĩ mwĩhia, ti ũkaumbũra nĩwe waiyĩte matumbĩ ma nyina wa Njoroge, ti ũkaumbũra nĩwe waiyĩte ngũkũ cia nyina wa Njikũ, ti ũkaumbũra nĩwe wahithire ihu mũirĩtu wa ng'ania. Nĩ ũkaumbũra Jesu nĩwe Mwathani, ũkahonoka, tondũ Ngai nĩ mũtheru kũringana na Habakuku 3, ndabataraga kũigua mehia. Koguo nĩ mũtheru mũno, ndabatara kũmwĩra atĩ mĩ ndĩ mwĩhia ona ndwanyona. Aca, abatara kũmwĩra nĩ ndetĩkia Jesu Kristo nĩwe Mwathani, na tondũ Jesu nĩwe watuirwo mehia nĩgetha ithuĩ tũtuĩke ũthingu, mehia maku mothe magathengio, we ũgatuĩka mũthingu wa Ngai. Ũhauga amen. Amen. Na ngoria atĩrĩrĩ, ĩ rĩrĩ twathiĩ tweka maũndũ marĩa ma tũraigua nĩ maraihanĩirie na Ngai, maũndũ marĩa ũraigua matũmaga tũ struggle na mwĩrĩ rĩ, nĩ tũguo nĩ kũhera no tondũ twĩragwo na ihoya-inĩ rĩa Mwathani na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Thank you mũno, tondũ no agwete ihoya rĩa Mwathani, no ndirĩ na ihinda rĩa gũ explain ũhoro wa ihoya rĩa Mwathani. Ndaiki no ngũkũhutĩria. Biblia yuga atĩrĩrĩ, arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Marũa ma Johana rĩ, matingĩhota kwĩhia. There is no apology there, tondũ mbeũ ya Ngai ĩ thĩinĩ wao. Koguo mbeũ ya Ngai nĩ kĩ? Nĩ kiugo. Atio me thĩ ciarĩtwo nĩ Ngai, tiga arĩa maciarĩtwo nĩ ndini. Andũ a ndini no maikare mũtũrĩre ũcio wa kugaga atĩrĩrĩ, nĩ nyumire nja hanini, nĩ njĩkire kaũndũ fulani na nĩ njĩhirie na nĩ ndoka Mwathani, tondũ matikoragwo thĩiniĩ. Ithuĩ tũkoragwo thĩiniĩ. Biblia yuga, ikaragai thĩiniĩ wakwa na niĩ njikare thĩiniĩ wanyu. Rĩu kĩrũ kĩu rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, umire rĩ nĩgetha we ũke ũmwĩre Jesu nĩ ngwĩhĩirie? Ũthire kũ? Umire thaa cigana? Ndũikare thĩiniĩ wake na kĩikare thĩiniĩ waku. Praise the name of the living God. Na waikara thĩiniĩ waku rĩ, wake rĩ, maandĩko marauga arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai matingĩhota kwĩhia. Nĩkĩ? Tondũ mbeũ ya Ngai ĩ thĩinĩ wao na ĩtũraga thĩinĩ wao. Koguo ithuĩ tũtihotaga kwĩhia. Mehia meho mangĩhio, no tũremagwo nĩ kwĩhia. Nĩkĩ? Tondũ kwĩhia nĩ gũtigana na kiugo kĩa Ngai. Kwĩhia nĩ gwĩka ũndũ wothe contrary na kiugo kĩa Ngai o we mwenewe. Nowe wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa wĩtĩkio, Ngai nĩ akenaga nĩ andũ arĩa thĩinĩ wa Ibrania 11 mũraini wa 6, nĩ andũ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio rĩ ũkanagia na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Immediately wĩna kiugo kĩa Ngai, ona harĩa ũrĩ ũngĩkorwo wĩna andũ arĩa matetĩkĩtie Mwathani, harĩa ũrĩ ũngĩkorwo wĩna andũ arĩa matetĩkĩtie Kristo, harĩa ũrĩ ũngĩkorwo wĩna andũ arĩa mareka maũndũ marĩa moru, ndũngĩhota kwĩhia tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku. Praise the name of the living God. Rĩu ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa wa ma. No wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ wa ma umanĩte na ndini ũkwĩraga atĩrĩrĩ, ikara ũkĩriraga kaingĩ kaingĩ ma, ikara ũkĩheraga kaingĩ kaingĩ ma, ikara ũgĩtheragia kaingĩ kaingĩ ma, no ũkariganĩrwo thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana yugĩte atĩrĩrĩ, awa aya nĩ ndĩmatheretie tondũ wa kiugo gĩaku. Koguo tũtheragio nĩkĩ? Immediately wĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, wĩ mũtheru. Haya, na ngakũigua ngoria atĩrĩrĩ, Daudi rĩ, thĩinĩ wa Psalms nĩ around 50 51. 51, yes. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ wĩna ngoro ndumbetheku na contrite na hehe ngoro. Tondũ nĩkĩ? Tondũ Daudi nĩ kwĩhia ahĩtie. Na Daudi ahĩtie atĩa? Agatiga mũka, akoya mũka wene, akoraga mũthuriwe na akamũhira ihu, na endaga kũhitha. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie Ngai mũno. Na nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Nginya Daudi rĩ, agĩkinya handũ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Ngai rĩ, nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ndumbetheku na hehenjeku. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ ekĩte ũguo. Rĩu we wĩkage ũguo na thĩinĩ wa Kristo. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, he andũ mekoraga twĩna Daudi thaa ici, tondũ maũndũ marĩa mekagwo ũngĩrora rĩ, ma mwĩrĩ matirĩ mamatiga. Matirĩ matiga. Bas, acio matirĩ na thĩna. Acio marerwo atĩrĩ nĩ Akorosai 3 mũraini wa 5, mwĩyaũrei maũndũ marĩa ma kĩmwĩrĩ, mwĩyaũrei, mũtigage gũikara kũu mũgĩkaga ũguo mũkĩraga Ngai ndekera atĩ nĩndathiĩ gũtharia ũmũthĩ, no ndarĩkia Mwathani nĩ ngũka gũthambia. Aca, aca, ĩhĩ, nĩ ndĩramenya harĩa ũtathire, atĩ kana nĩndathiĩ kũnyua kanini Mwathani, no ndarĩkia kũnyua ndarĩũkwo ũthambie. Bibilia yuga mwĩyaũrei maũndũ marĩa ma kĩmwĩrĩ. Kwĩyaũra ona ndũrerwo hoe. Akorosai 3 mũraini wa 5 ĩrauga mwĩyaũre, wĩyaũre to rĩngĩ yaũra kagoti gaka, tigana namo. Jesu ndokĩte gũkũherithia, arauga wĩyaũre. Pastor Kim Kim, twĩ hamwe theoretically, ũguo ũraiga rĩ, it's very nĩ True. nĩ doable, nĩguo, no literally ground rĩ. Bas, rĩu ground, reke tũcoke ground. Tũcoke ground. Ground. Aremetwo nĩ gwĩka nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na kiugo kĩrĩa kĩrehaga wĩtĩkio, arũmĩrĩire ndini. Na nĩkĩo njũkire ndauga atĩrĩrĩ, tũkwaria ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma, tondũ wĩna wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ ũiguaga ndigwĩka ũndũ ũyũ, na ũngĩgwa thĩinĩ waguo ũwĩke nĩ ũiguaga ndigacokera rĩngĩ, na ũkauga, Lord, I am so sorry, ma na ndigacokera, na ũgakora ndũracokera. No angĩkorwo nĩ kamenyero ta Betũrũ, Betũrũ nĩ amenyerete gũkana Mwathani. O nĩamũkanĩte. Nĩ amenyerete. Rĩu Betũrũ rĩ, ona Jesu ariũka rĩ, amũcokerithirie maita matatũ, Betũrũ ba Jona, nĩ ũnyenda? Tondũ wa rĩrĩ, ũndũ wothe wĩkaga maita rita rĩa mbere, no geka rita rĩa kerĩ, no geka rita rĩa gatatũ, ũndũ ũcio wĩ thakame-inĩ yaku. So wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, this is my life, ũyũ ti waganu rĩu, ũyũ nĩ mũtugo wakwa. Angĩkorwo wĩ mũthuri wa kanitha na nĩ ũtharĩtie rĩa mbere, ũgacoka rĩa kerĩ, ũgacoka rĩa gatatũ, brother, ti mehia me thĩinĩ waku, ũcio nĩguo mũtugo waku. Yeah, that is your life, that is your life. No Ngai- Na rĩu life ĩyo rĩ, Ngai- wagĩrĩirwo nĩ kũmĩcenjia, and that is the truth. Na ndirege na Mwathani nowe watũmbire tũhana ũguo. Atĩ ati Mwathani, Mwathani atũciarĩte thĩinĩ wa Kristo kũringana na Efeso 2 mũraini wa 20. Tũciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo nĩgetha tũkenagie, na nĩwe tũciarĩte na kiugo kĩrĩa kĩama kũringana na James 1 mũraini wa 18, nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa ma kũmũkenia na tũhiane mũro wa mbere. Koguo Ngai angĩkorwo nĩ akũmbĩte ũhiana ũguo rĩ, waingĩra kwa Jesu rĩ, nĩ Waguo nĩ- kũrikirĩtwo ũrikirĩtagwo. Ũmbwe werũ. Ũkombwo werũ. Wombwo werũ rĩ, ũgatiga maũndũ marĩa ma tene, ũkathiĩ na newness of Hau life. nĩho renew of the mind yũkagĩra. Ĩ, hau nĩho rĩu nĩ new. Ũgaikara ũkerũhagia meciria maku, ti ũgaikara na meciria makũrũ na wĩ kwa Jesu, atĩ meciria ma tene mana kũrĩa kagurumo. Tũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, twĩna ndereti njega mũno makĩria ya wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Na niĩ ndĩ haha ndĩroria ta layman, ĩta mũndũ ũtaũkĩtwo maũndũ maya ũrĩa gũgĩtariĩ, nake Pastor Kim Kim haha agagĩtũtirithia o wega, agĩtũcokagĩria ciũria tũkĩrĩ nacio, na ngakũmenyithia ciĩgiĩ Finel Properties. We ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ prime, kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ ũngĩakĩra mũciĩ waku kana famĩlĩ yaku, ndũgathumbũke rĩngĩ, tondũ kũrĩa mwena wa Gilgil, kambuni ya Finel Properties nĩ marakũhe mweke wa kũgũra eighth acre, na to eighth acre. Ĩka ika, ona ũngĩenda ĩka ng'ima nĩ ũkwenderio. Project ĩno ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5, hakuhĩ na Way Bridge ũgereire harĩa bara ya Eburu. 50 by 100 nĩ ciringi 250,000, na ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 120,000, ũkaumagario na mbũri. Ningĩ we ũrarĩha ciothe, ũkenderio ciringi 230,000, na ũgakorwo ũkĩheo title na ũkomagario na mbũri ng'ima. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri. Site visit nĩ mũthenya wa Saturday na Wednesday, na nĩ free of charge. Ũngĩenda kũmarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, 0709 504 504, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩmanyitũkia nayo, 0709 504 504. Na no ũkorwo ũkĩmacerera wabici yao kũrĩa mwena wa Kĩhunguro, CNM Center, ngoroba ya mbere, room 16, na kũrĩa mwena wa Belpa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and room 3, ũgakorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ũkegwatĩra Gilgil Breeze Phase 5. Nĩ Final Properties, validating your dreams, magĩkorwo magĩkũnengeria broti icio njega mũno makĩria. Kwa ihinda rĩ ngwenda twambe tũikĩrie o hanini, tũcokererie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo. Mwarĩ wa mũrugi ngagĩkuona ũkaiga, "In Christ we have become new creation. New creation man has no history." Alex Mwangi ũkaiga, "I love this man." Pastor Kim Kim, mwarĩ wa mũrugi, ũkaiga, "Great teachings." Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Timothy Gacau, onawe ngagĩkuona, na inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo. Gĩtwamba tũikĩrie tũgĩre nditi, tũgĩcokereria rĩ, ngwenda Pastor Kim nĩ ũgũtũcokeria kĩrĩa gĩtũmaga it is hard gwĩtĩkia, tondũ nĩ igua tũretĩkia maũndũ tũtarĩ tuona tũtone. Kĩrĩa gĩtũmaga akristiano aingĩ tũ struggle kana tũgiginyane na ũndũ wĩgiĩ wĩtĩkio. No reke twambe tũgĩikĩrie, tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe, hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama we ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare? Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya. Twitter at Kameme TV Kenya kana wandĩke email info at mediamax co ke. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho mwĩrore nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũraria ndereti njega mũno makĩria. Ngwĩraga haha nĩho tũkaga tũkaririkanio maũndũ tũriganĩirwo, tũgebundithia, tũkaranĩria nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkamenya kaũndũ kerũ. Ona wĩ oho ũgatwandĩkĩra, ũgatwĩra ũrĩa ũraigua tũgĩgĩtirithania nawe o wega ta wega kũrĩa mwena wa Kameme TV. Twĩkuo live mũno makĩria na nĩ gũkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri ciakwa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, nĩgetha tũkĩmenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ na ũrakĩnyitanĩra na ithuĩ wĩha. No mbere ndaya ngũmenyithie ciĩgiĩ Fahari Homes Kenya, tondũ nĩ marakũrehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1. Plot ici nĩ cia 50 by 100 iria ciĩ ndagĩka 10 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Highway. Thitima cirĩ kuo, barabara nĩ nywe na maĩ nĩ tu. Thogora nĩ ciringi 130,000, nĩ ũkĩrĩha cash, na deposit ya ciringi 40,000 ũrĩhe na mĩeri 6. Ningĩ marĩ ona mburoti kũrĩa mwena wa Joska Mala cia mũigana wa 50 by 100, na thogora nĩ wa ciringi 450,000 na ciringi 480,000 rĩrĩa ũkũrĩha na njĩra ya o kahora. Deposit ũkanegerio ya ciringi 200,000 ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Mburoti ici ciothe nĩ cirĩ na title deed ciĩ tayari, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria me kũrĩa mwena wa Kamakis Naivas Building, Eastern Bypass, na ngoroba ya gatatũ, office number T7. Kũu nĩkuo ũngĩmakora. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 501 578, 0701 501 578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Ũgakorwo ũgĩkĩgwatĩra mũciĩ waku mwega. Ndũrenda ndwĩrĩ kana atatũ ya thĩinĩ wa mũtambo. Anthony Mũrĩithi ũkaiga, "Pastor Kim never disappoints." Mũnjirũ ũkaiga atĩrĩrĩ, "Kanitha ndĩthiagwo nĩ andũ athingu na ega, ĩthiagwo nĩ ehia magarũrwo matige kwĩhia. Magira moime, magira moime kuo. A church is a rehabilitation center. Wahona ume kuo ũkoige na kũu nja kĩu wa kũu kĩu wagarũrĩra nĩguo." Kana nĩ nĩ mawoni ma mwĩroreri? Yes, aiga nĩ kũndũ andũ thathiaga He kĩndũ magathondeka. Gĩtagwo nyũmba na he kanitha. Nyũmba nĩ, of course, ĩno nĩ structure ĩyo Ĩyo njake. Tiyo kanitha. Kanitha, Jesu augire nĩ egwaka kanitha wake na hingo cia kwa ngoma itikawĩtiria. Kanitha wa Jesu nĩ spiritual. Kanitha wa Jesu ti nyũmba yakĩtwo na mahiga ma moko ma andũ. So ũcio ũrauga ũguo nĩ arauga wega, no kĩũngano-inĩ kĩa andũ arĩa metĩkĩtie macemania rĩ, mũndũ agimara nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Toguo arauga. Ũguo, okay. Ĩĩ, ũguo arauga. No ti atĩ But, nĩ wathiĩ kanitha ĩ nyũmba ca. Ĩĩ, tondũ andũ aingĩ makuire atĩ nyũmba ĩyo rĩ nĩyo kanitha, na nĩ mahenekete mũno, tondũ nyũmba icio nĩcio ciagarũrũkire igĩtuĩka religion. Na ciatuĩka religion rĩ, religion nĩ brother ya shaitani ĩrĩa honoku nĩguo. Ndini nĩ brother ya ya shaitani shaitani ĩrĩa ĩrĩa honoku. honoku, tondũ angĩkorwo kwĩ andũ nginya Jesu akũmire nĩ andũ arĩa marĩ ndini-inĩ. Ndini. Akĩmeta, "Inyuĩ hinga ici mũkoragwo mũthakarĩtie tũburi na igũrũ, mũhiana tũburi tũrĩa tũthaka na igũrũ, no thĩinĩ watuo nĩ mahĩndĩ mabuthĩire kũu." So angĩkorwo kwĩ andũ, niĩ njikarĩte niĩ njikarĩte kĩhonoko-inĩ 27 good years and I can tell. Niĩ no ngwĩre Ngai e mũrakaru na e mũkenu, tondũ nĩ tũyaine. So icio nĩ atĩrĩrĩ, kanitha rĩ nĩ spiritual, ti nyũmba icio mwakaga, tondũ augaga we ndangĩiganĩra nyũmba ciakĩtwo nĩ moko ma andũ, no aiganagĩra thĩinĩ-inĩ witũ na harĩa harĩ andũ erĩ kana atatũ Tatũ. nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake e hau Eho. gatagatĩ-inĩ. Koguo kanitha rĩ, it is not those houses, na mũndũ ũrĩa ũgakwĩra icio nyũmba nĩcio kanitha rĩ, nĩ akũhenetie. Jesu oka nĩ agarũrire, tondũ nĩ athire nginya kanitha icio akiuga, "Ici nĩ ngũmomora na thikũ 3, njoke njake ĩngĩ na thikũ 3." Andũ magĩtukanĩrwo, no andũ arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru rĩ, nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, ici nyũmba rĩ, gũkũ rĩ nyingĩ nĩ den of killing, nĩ cakahora cia gĩthemba. True, nĩ cakahora ciumithĩtie ciana citũ mũno, andũ magĩthĩnĩire kuo. No ona nyũmba icio nĩ njega, tondũ nĩ ciũnganaga andũ mena wĩtĩkio. Iria cina tungatĩri arĩa ega, iria cina tungatĩri arĩa maumĩte kwĩ Ngai, ti iria cina tungatĩri a gwĩtũma na agũtũmwo. Ĩĩ, nĩ wega tuge ũguo, tondũ cikuo. No mũndũ ũtoĩ tondũ athiĩte gwetha Ngai akoraga nĩ aitwo atekũmenya. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa wĩtĩkio, na nĩkĩo ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, wĩtĩkio rĩ, Ngai nĩ aheanaga wĩtĩkio, tondũ nĩ njiguaga andũ makĩhoya Ngai nyongerera wĩtĩkio, Ngai he wĩtĩkio. Romans 12 tũthomere mũraini wa 3 ĩ. Aroma. Ĩ, Aroma. Tũigue atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga wĩtĩkio, tondũ kũringana na Romans nĩ twĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Na mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa wĩtĩkio, tafadhali nĩ wega wĩthomagĩre Aroma 12 mũraini wa 3. Wa 3. Ĩ, ta tũthomere. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai rĩ, Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai rĩ, ngwĩra o mũndũ wothe wanyu atĩrĩrĩ, Ngwĩra mũndũ o wothe wanyu wĩtĩkĩtie na ũtetĩkĩtie. Ehe. Mũndũ ndakae gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no nĩ kaba mũndũ eciragie ũhoro wake we mwene na atue itua rĩagĩrĩru kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai amũhete. Kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai amũhete. Gĩthũngũ kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahete mũndũ wothe wĩtĩkio mũkinyanĩrĩku. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩtĩkio. Waingĩra kwa Ngai, wahonoka, kĩrĩa Ngai agũtahagĩria nĩ wĩtĩkio. No wĩtĩkio ũcio rĩ, ũrĩa wĩkaga nĩ kũũkũria. Kũ-activate. Ĩĩ, kũ-activate, nĩgetha ũrute wĩra. Na ũkũragia atĩa? Thĩinĩ wa Romans o ĩyo ĩmwe mũraini wa 17 rĩ, ĩyo ĩmwe, thiĩ o hau. 12, o 12. Ĩhĩ, ĩyo One. Romans ĩmwe, chapter 1, verse 17 rĩ, nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩtĩkio ũkũraga. Tondũ wĩtĩkio no ũkũre, no wĩtĩkie Jesu nĩwe mwathani, no ũtũre hau wĩtĩkĩtie nĩwe mwathani. No ndũĩ atĩrĩrĩ, Jesu nĩ atuĩkire Kristo, agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ waku. Ndũĩ atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo rĩ, andũ aingĩ ta rĩu metĩkirie na magĩtĩkia, ũgĩthomaga Romans 1 mũraini wa 17, magĩtĩkia atĩ metereire Jesu makue mambate igũrũ kana nĩ magathiĩ igũrũ. No wetĩkia rĩ, wanjia gũthiĩ na mbere gũkũria wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩ ũkuonagia atĩrĩrĩ, tũrathiĩ igũrũ, nĩ mwena igũrũ ũgoka. Sorry, ndũgathiĩ igũrũ. Nĩ mwena igũrũ ũgoka. Tũtikamũkora. Ĩ, nĩwe ũgoka. Na ithuĩ tũmũtũnge rĩera-inĩ. Rĩu nĩ ũthiaga ũkĩanjagia gũkũra, ũkamenya atĩrĩrĩ, Jesu oka rĩ, ithuĩ nĩ gũtũiyaga tũiya kanitha, tũtũnge Jesu rĩera-inĩ. What does kũmũtũnga rĩera-inĩ mean? Like... Nĩ, gũtũnga mũndũ nĩ ũtũngaga mũndũ ũroka gwaku, ti mũndũ ũrathiĩ mũcoke gwake. Ta rĩngĩ tiga gũka gwaku nĩ no ũndũnge ngĩti-inĩ. Ngĩti-inĩ. Ndũngaga tũcithiĩ gwakwa. Ũndũngaga tũingĩre gwaku. Nĩwanyita? Ithuĩ nĩ tũkamũtũnga. Gũtũnga nĩ kuga atĩrĩrĩ, you unamuraki. Ũmũmute halfway, nĩ arĩ- yes. Nĩgetha ũke ũmuone, ũmwĩre harĩa ũmwamũkĩre. egũikara, ũmwamũkĩre, ũmuonererie. No hau twamũtũnga tũkamba kũrĩanĩra nake iruga-inĩ rĩa gatũrũme mĩaka 3.5, nĩndĩrĩkũhe ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu thĩinĩ wa Romans 1 mũraini wa 17, ta tũthomere, tondũ he kaũndũ ndĩrenda tuge. Aya. Atĩ nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega rĩ, Ũcio nĩ Paũlũ ũrauga, akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩconokera ũhoro ũrĩa mwega. Ũthingu ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai, kũrĩ Ngai nĩ ũguũrĩtio, na nĩguo ũthingu ũrĩa wonekanaga na ũndũ wa gwĩtĩkia kuma o kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩrio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa Ũraigua? gwĩtĩkia. Wĩtĩkio ũyũ rĩ, nĩ ũguũragio thĩinĩ wa gospel, na wĩtĩkio ũcio rĩ, ũguũragio faith to faith, kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩrĩro. Kwĩ mũndũ waingĩrire agĩtĩkia Jesu nĩwe mwathani, agĩtĩkia Agĩikara. gwĩkĩrwo kara, agĩtĩkia nginyagia gwĩkĩra kĩrĩa nguo ciao cia ndini mathangi kĩrĩa, no ekinya hau rĩ, ndathire na mbere. No wĩtĩkio ũyũ rĩ, ũthiaga ũkĩguũragio kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩrĩro. Koguo nĩwe ũkũragia wĩtĩkio waku, ũgakũria wĩtĩkio, ũkaigua atĩrĩrĩ, ona ndĩ mũrwaru to kinya thiĩ kwĩ pastor, no njĩre mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩ mũhonu. Ona ndĩngĩturagwo nĩ magego to kinya thiĩ ngabirwo, no ndĩmere be healed in Jesus name. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa nyonete na andũ arĩa maranyona manjũĩ, tondũ angĩ ndona makĩnyandĩkĩra. Ta rĩu he mũtumia njũĩ tuyuma haha. Ti gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana Ngai nĩ Okay, nĩ wega gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, but it is good to believe kĩu wĩtĩkĩtie rĩ, Atĩ- practice. Ona wathiĩ ndagĩtarĩ Ĩ, tondũ- akũrigita-rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkũhona. Ndagĩtarĩ rĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ rĩ, nĩ gũthondeka mathondekaga, Ngai akahonia. So nĩ wega ũthiĩ wĩrwo wĩna mũrimũ, no ona warwo wĩna mũrimũ rĩ, talk to it by faith. Okay, Warĩrie, wĩre ndũrĩ hau, wathondekwo. Ũnine na kiugo, ciugo cia kanua gaku, tondũ ciugo cia kanua gaku cina hinya. Na nĩkĩo Paũlũ arauga, ndingĩconokera ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, tondũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩho ũthingu wa Ngai wonithanagio kuma wĩtĩkio ũyũ kinya wĩtĩkio ũrĩa ũngĩ. Rĩu Paũlũ rĩ, akĩarĩria Timotheo rĩ, he ũndũ amwĩrire, na kiugo kĩu nĩngwenda tũgĩthome biũ mũno. Tondũ kiugo kĩu rĩ, Jesu nĩ akĩarĩtie thĩinĩ wa Luka 8 mũraini wa 18. Na Jesu nĩ oririe atĩrĩrĩ, ĩ ndacoka thĩ rĩ, nĩ ngakora wĩtĩkio? Nayo nĩyo point ĩrĩa nene mũno ĩratũma twarie ũhoro wa wĩtĩkio wa ma. Atĩ nĩ ngakora wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio wa andũ aingĩ nĩ ũgathiĩ. Wĩtĩkio wa andũ aingĩ nĩ ũgathira. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgoka andũ aingĩ mataraina nyĩmbo ciumanĩte na wĩtĩkio, nĩ gũgoka ahunjia aingĩ matarahunjia ũhoro umanĩte na maandĩko, marakũhunjĩria ũhoro ũrĩa mareciria, marakũhunjĩria ũhoro ũrĩa ũrenda kũigua. Na nĩkĩo Jesu oririe atĩrĩ thĩinĩ wa Luka inyanya mũraini wa ikũmi na inya, ĩ ndacoka thĩ nĩ ngakora wĩtĩkio? Nake Paulo akĩra Timotheo thĩinĩ wa Timotheo igĩrĩ mũraini wa inya mũraini wa mũgwanja, nĩ ndũĩte mbara njega. Haleluya. I fought. Ĩ, ta thomera Timotheo wa kerĩ, Timotheo wa kerĩ inya mũraini wa mũgwanja nĩgetha tũke tũrĩkĩtie. Timotheo wa kerĩ mũhari Timotheo wa kerĩ inya mũraini wa mũgwanja. O inya. Okay. Timotheo wa kerĩ inya mũraini wa mũgwanja. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire Jesu orie nĩ ngakora wĩtĩkio, tondũ Paulo nĩ arera Timotheo akĩmũtiga akamwĩra, niĩ brother nĩ ndarũa, mũriũ wakwa he ũndũ ndeka, niĩ nĩ ndarũa mbara njega, ndina ngoma ya wĩtĩkio, ndinarũa ngoma nje mbara njega ya kũmomora mathabahu, ndinarũa mbara njega ya kuga kĩgongona nĩ gĩkũnjarĩrĩria, ndinarũa mbara njega ya gũkorwo njoĩkaine nĩ andũ aitũ, ndarũa mbara njega ya wĩtĩkio. Na njĩra ĩngĩ amwĩra atĩrĩ, nĩ ndanyita kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire na nĩ ndarũa mbara njega nakĩo, tondũ Bibilia ĩratwĩra tũrũe mbara njega ya wĩtĩkio. Ta tũthomera tũigue. Atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega. Narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia. Kiugo kĩu rĩ kĩhũthĩrĩtwo rĩu nĩ andũ thikũ ici kĩa mathiko. Tigai mĩtugo ĩyo. Kiugo gĩkĩ nĩ gitũ gĩa gwĩthima kana nĩ tũrarũa mbara njega. Niĩ mũtikanagĩthome tondũ ndiragĩkua. No icio nĩ atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ rĩ tigia kui, tigia thiĩri, gĩkĩ nĩ gitũ. Kĩarĩa me muoyo. Nĩ gitũ, nĩ gĩa niĩ na noni. He handũ ndĩrenda gũthererie atĩ ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Bas, nĩ ndũrĩte menyereire, tondũ kũmenyerera wĩtĩkio nĩ application, nĩ wĩra waku. Nĩ wamenyerera wĩtĩkio, na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ magĩte kũmenyerera wĩtĩkio, makamenyerera maguta, makamenyerera ihato, makamenyerera maĩ, makamenyerera itambaya, makamenyerera indo itaramateithia. No wĩtĩkio No ũgatiganĩrio. ũteithio ũgateanĩrio, tondũ wĩtĩkio ũrĩa wa ma ũkanagia na kũigua, ti kũigua maĩ mena ũhoti, ti kũigua maguta no magũteithie, ti kũigua kĩhato no kĩhate ngoma. Ũkanagia na gwĩtĩkia, ũkanagia wĩtĩkio ũrĩa wa ma ũkanagia na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai, ta ũrĩa Petero aiguire kinya akora kĩonje mũrango-inĩ wa hekarũ, agĩkĩra, niĩ betha na thahabu ndirĩ, no kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ũkĩra wĩtware. Ndakĩaire maguta, ndakĩrire kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Ũrĩa andũ marerwo thikũ ici atĩ kĩgongona, imagine marerwo kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria, mbaũ na tairo na thimiti igĩakanwo cia kwarĩria mũndũ tani. Ũrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ haya haya nĩ hetwo rĩtwa inene kwĩ marĩtwa marĩa mangĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iru rĩothe riunagwo, rũrĩmĩ ruothe rumbũrage atĩ Jesu witũ nĩwe Mwathani. Haleluya. Ngwenda tondũ nĩnjũĩ mathaa maitũ me hakuhĩ gũthira, ngwenda tũcoke harĩa he gũkũria wĩtĩkio rĩ, nĩ ugire nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma level ĩmwe Ũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. ũgathiĩ level ĩngĩ. Na Kristo no oigire atĩ ona wĩna wĩtĩkio mũnini ta wa mbegũ ya karatarĩ, mbegũ ya no ũkorwo ũgĩthongia, what do you call it? Irĩma. Ũgũthongia irĩma. Koguo ũramaanisha atĩrĩrĩ, o ũrĩa wĩna o ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Na na maũndũ, gwĩkũria wĩtĩkio. noguo ũgũthiĩ ũkũrĩte na wĩke exploits kana maũndũ manene. Maũndũ manene na mocamba. No wĩtĩkio ũũkũragia atĩa? Ndwĩtĩkagia, ndũkũragia wĩtĩkio na hearsays. Hearsays nĩ kĩ? No nginya ũrike. No nginya ũmenye kiugo, Kiugo-inĩ. ũmenye ũrĩa Ngai arauga na New Testament, ũmenye Ngai arauga atĩa matukũ maya, ti ma Mutha, ti ma Elijah, maya ma Noni, maya ma Pastor Kim Kim, maya ma we ũranyona. Ngai arauga atĩa? Maya ma Ngai arauga atĩrĩrĩ, ma Pastor Mwatha Kim, Ma TikTok maya na ma TikTok, na Facebook. maya ma Facebook, maya ma Twitter, maya ma nyamũ icio, ũmenye Ngai arauga atĩa. Arauga atĩrĩrĩ, tũkũrie wĩtĩkio. Na tũkũrie wĩtĩkio na kĩ? Na kũhutia mathabahu. Acha, ũcio nĩ ũgũrũki ta ũrĩa ũngĩ. Arauga atĩ, na gũitĩrĩrio maguta. A, a, na kwĩtĩkia kiugo. Kiugo kĩrauga atĩa? Kũneneha nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ ũrĩa wĩ thĩ. Ũkanjia gwĩtĩkia ndĩna Kristo thĩinĩ wakwa, na ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene. Kiugo kĩrauga atĩa? Tũciarĩtwo nĩ Ngai. Angĩkorwo tũciarĩtwo nĩ Ngai, wanjie gũthiĩ na meciria mau ma atĩ niĩ njiarĩtwo nĩ Ngai, ndiciarĩtwo nĩ ndini, ndiciarĩtwo nĩ mathabau, gũtirĩ ngoma ingĩoneka itũũra-inĩ rĩakwa, tondũ ndĩ itũũra rĩa Ngai rĩakĩtwo handũ kĩrĩma igũrũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩrahanagĩria wĩtĩkio. What happens kana twĩ ta etĩkia rĩ, tondũ thabarĩ ĩno tũrathiĩ nĩ thabarĩ nditũ na nĩ na maũndũ tũguaga nĩ very spiritual ona kũrĩ ũrĩa tuonaga, no wĩtĩkio witũ rĩmwe nĩ wenyenyaga. Ũkera ona Ibrahimu erwo nĩ ekũgĩa mwana rĩ, Sara we nĩ arigwo, ai, you know, rĩmwe nĩ ũikaraga ũguo ũgaika na kana ũkagĩa na doubts. Thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio rĩrĩa doubts cioka rĩ, tondũ First of all, guarantee nĩ doubt nĩ ciũkaga. Ehe. Ĩ kana Ĩ, ĩ ĩ, ona na- ĩ, ona Petero nĩ ciokĩte. Ona Petero nĩ ciokĩte akĩanjia Ĩ, gũtoberera. ĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩ how do tũkũrenew atĩa? Wĩtĩkio witũ Yes. na kũfocus Kristo. Biblia uga atĩrĩrĩ, looking unto Jesus, tũcũthĩrĩirie Kristo arĩ we mwanjĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Gathoni, ti kuga rĩngĩ ndũgũtobokerera, no ndangĩreka ũthirĩre nĩ gũtobekerera, nĩ ũkũigua nĩ ũrarikĩra. Nĩ thire. Gũtirathiĩ ũrĩa ũrenda, no ta rĩu ũhoro ũcio wagweta wa Sara na Abrahamu rĩ, Sara nĩwe watobokereire. Ĩ, Abrahamu Abrahamu thĩinĩ nĩwe wa Romans nĩwe warũmĩte. 4 harĩa mũico yugaga atĩrĩrĩ, Abraham staggered not. We ndenyenyire. Ndathengire thĩinĩ wa wĩtĩkio, but he abriefire Ngai strongly, akĩcokagĩria Ngai ngatho, akĩmenyaga ũrĩa weranĩire no ahingie. Haleluya, praise the Lord. No anyita ũhoro ũcio, no Sara nĩ atanganĩirie, tondũ Sara tiwe warĩirio nĩ Abraham. Nake Petero nĩ athanganirie ona makũmbĩ, ti ona Kristo. Koguo tiga gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa manakũgũithia, tondũ meho. Kaĩ kũgwa niĩ ngwĩte maita maigana ta kĩrĩ rĩmwe kĩnoni? Hey, kũgũa hakuhĩ ndĩkie maita na maandĩko mau wa mũndũ mũthingu agũa mũgwanja. Niĩ hakuhĩ ndĩkie mothe, nyanjie kũridimu bonga point cia kũgũa. No rĩu rĩ, kũgũa kũu guothe rĩ, kũrĩa ngwĩte rĩ, nĩ kũngenetie tondũ ndanokĩra rĩngĩ. Uga amen. Koguo wagwa ti kuga atĩrĩrĩ atĩ Kristo nĩ agũtiganĩria, ti kuga atĩ ũgethane na indo iria citarĩ cia ma, ũgethane na element. Apana, wagĩrĩirwo nĩ kuga onokorwo nĩ njikanĩtio. Gũthikanĩkanio nĩ tũthinĩkanagio, no tũtithiraga. Kũgũithio nĩ tũgũithagio, no tũtitiganagĩrio. Praise the name of the living God. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, noni angĩkorwo wĩna wĩtĩkio rĩ, rũthĩrĩria Kristo arĩ we mwanjĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio waku. Na nĩkĩo Paulo arera Timotheo atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio na ngaiga wĩtĩkio. Koguo nĩ ũga nĩ kũiga ha kĩndũ ũgatigwo nakĩo, kũiga wĩtĩkio. Mũndũ wothe ũranjigua, nĩ wega ũmenye kũrũa mbara njega na kũiga wĩtĩkio, tondũ maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho, tũkĩrĩkĩrĩria, Akorintho ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho atĩ indo ici ithatũ nĩ igatigara: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Kristo agoka gũkũ thĩ, wĩ muoyo-inĩ kana wĩ kaburi, akarora kana nĩ waigire wĩtĩkio. Angĩkorwo wĩtĩkio waku warĩ kũrũgarũga kanitha ũcoke ũhurũke, kaĩ nĩ ũkacayaĩ? Na angĩkorwo wĩtĩkio waku warĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira. Andũ arĩa wendete nĩ magathira, indo iria wonaga nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira. Paulo akĩra andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo, tũkĩrĩkĩrĩria, wa mbere 4, reke tũthome kĩu tu tũrĩkĩrĩrie. Okay, nĩgetha tũrĩkie, mathaa maitũ nĩ mathiĩte wa mũno. mbere 4 mũraini wa 1. Timotheo wa mbere. Timotheo wa mbere 4, nĩkĩo kĩratũma twarie ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Hau nĩ hegũkũmakia mũno. Na ningĩ matigathikagĩrie ng'ano cia tũhũ. Atĩrĩrĩ, wanjĩrĩria hau First Timothy 4 verse 1. Yes. Na ningĩ Oh, mũtiga First Timothy. First Timothy chapter 4. Chapter 4, okay. Verse 1. Okay, nguthomete ĩrĩa ĩtarĩ yo. Na rĩrĩ, roho nĩ ugaga atĩrĩ. No ugaga? Nĩ roho. Nĩ pastor? Aca. Nĩ bishop? Aca. Nĩ idi? Nĩ Catholic? Nĩ cburu? Nĩ kanitha witũ? Nĩ Assembly of Truth? Nĩ roho. Nĩ roho ugaga. Atekũhithĩrĩra. Atekũhitha, ndahithaga. Atĩ matukũ ma thutha andũ amwe nĩ magataganĩria wĩtĩkio. Atĩ matukũ ma thutha andũ amwe nĩ magatiganĩria wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Na marũmĩrĩre maroho marĩa mahenanagia o na maũndũ marĩa marutanagwo nĩ ndaimono. Na marũmĩrĩre maroho marĩa mahenanagia na maũndũ marĩa marutanagwo nĩ ndaimono. Na ũcio nĩ roho ũrauga matukũ maitũ ma thutha mena ũgwati, tondũ andũ aingĩ ti anini nĩ magatigana na ũhoro ũrĩa wa ma na wĩtĩkio ũrĩa wa ma, marũmĩrĩre morutani ma ndaimono na maroho marĩa mahenanagia. Andũ aingĩ thaa ici marũmĩrĩire morutani ma ndaimono na maroho marĩa mahenanagia matekũmenya, without their knowing. Magatigana na wĩtĩkio ũrĩa wa ma, wĩtĩkio ũrĩa ũkanagia na kũigua. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matirenda kũigua kiugo noni, marenda kũigua maũndũ marĩa marerwo, marenda kũigua maũndũ marĩa mekũmakenia, marenda kũigua maũndũ marĩa marerwo enyewe, ti maũndũ marĩa maumanĩte na kwĩ Ngai, marĩa marehenaga wĩtĩkio. Na nĩkĩo nduĩte itua. Ta rĩu niĩ nduĩte atĩrĩrĩ, nona ta Sunday ĩno ndĩ harĩa Ruisabu. Nona harĩa Ruisabu. Yeah, na tũkĩrĩkia. Harĩa Ruisabu, harĩa Ruisabu roundabout, ngakorwo na crusade hau. Na ndigakorwo ngĩnegena nĩ kũruta andũ ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha ndona andũ aingĩ megereire njĩra ĩrĩa njari, ĩrĩa yerekagĩria andũ jehanamu, ĩrĩa ya kũrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, mategere matũ maũndũ Biblia yugaga, makethera andũ a kũmeraga ũrĩa marenda, ti ũrĩa Ngai arenda. Mũndũ erwo nĩ ũgũtonga, ũkauga haleluya, nĩ ũkũgĩa ngari, haleluya, nĩ ũkũgĩa mũthuri onokorwo nĩ wene, haleluya, ũkauga. Tũrĩkĩrĩrie Rĩu ngĩrĩkĩrĩria rĩ, Nĩguo. nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria, na we wĩna wĩtĩkio wa ma na nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo no akũhonokie na no akũhonie, nĩ egũkũhonia. Na mũthenya wa Sunday ĩno tũroka tũgacemania harĩa Roysambu Crusade, nĩho ngakorwo, na ngakorwo kuma thaa, ngarũgama thaa 9 kinya thaa 10 gũkũruta kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgatũma kana kĩrĩa kĩngĩtũma wĩgĩre na igai rĩaku. Reke tũhoe nawe we ũngĩtĩkia atĩ Kristo no akũhonokie. Mũndũ etĩkagia atĩa? No gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ ariũkirio nĩ Ngai kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Wona wetĩkia ũguo, umbũre na kanua atĩ Jesu nĩ mwathani, no ahonoka. Angĩkorwo nĩ weka ũguo, uga, "Jesu, nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ akũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ndatuĩka mũthingu, na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa Jesu wĩ mwathani, na nĩ ndahonoka." Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, uga amen. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya othe matũthikĩrĩria. Andũ angĩ nĩ arwaru, angĩ merĩtwo nĩ ndagĩtarĩ matiĩtũra, angĩ mena mĩrimũ ya nda, angĩ ya maitho, angĩ ya mahĩndĩ, angĩ ya thakame, angĩ ya mĩĩrĩ yao. Na nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani igũrũ ya ndaimono cia ndwari, cia mĩrimũ na mathĩna mothe, nĩ ndakũma ndaimono ici ci mĩĩrĩ yao na nĩ ndaciatha cithire na mahone kaimana, matũre magocaga rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa matarĩ wĩra ũmahe, arĩa matutukĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre, Mwathani, ũmatherere na ũtheri, arĩa maragerera ũritũ-inĩ wa mĩtũrĩre, ũmoe na igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wega waku ũmaigane, mende kiugo gĩaku nakĩo kĩmahe igai rĩrĩa riumanaga nakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na nĩ twetĩkia, uga amen. Amen. Niĩ ngetwo Pastor Kim Kim kana Mwatha wa Kimani. Ũngĩenda kũnyona no ũthi Facebook. Namba yakwa ya thimũ nĩ hũthũ mũno, nĩ 0722 33 75 32, 0722 33 75 32. Facebook nĩ Pastor Kim Kim. Na mũthenya wa Sunday reke tucemanie harĩa Roysambu Roundabout. Nĩguo. Thiĩ na mbere na ũhoro wa Nĩguo. Ngai. Asante God sana. bless you. Na Mwathani akũrathime. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau niho tũgĩkinyia gaturumo ga ikereka rĩu. Ngakĩhoka atĩ nĩhota gũkorwo ũkĩoya ũndũ ũmwe kana ũngĩ wa gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ gĩũkĩte rĩa nyũngũ yarĩ kĩratha, tũkĩharĩria irio cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩbacĩrĩre wa gatagatĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkĩrie o hanini, tũgĩcokereria nyũngũ yarĩ kĩratha. Ndũkae gũthiĩ haraya. Nyithie ciĩgiĩ Finels of Properties, tondũ makĩrĩ kũrĩa mwena wa Gilgil na nĩ kanya ga gũkorwo ũgĩkĩgĩa na mũciĩ wakwa na ũgĩakĩre famĩlĩ yaku, na nĩ marakwenderia eighth acre broti nĩcio gwĩtwo Gilgil Breeze Phase 5, na no ũkorwo na ũgĩkĩenderio acre ĩmwe ũngĩkĩenda. Na nĩ harĩa Weybridge, ũingĩrie bara ya Eburu, broti nĩ cia 50 by 100, thogora ciringi 250,000, deposit nĩ 120, ciringi 120,000, ũkaumagario na mbũri.